Muthenya wa keri wa gucokereria kwa mathomo kuri arutwo a grade 4 kirathi gĩa kanana na form 4 kuraumbũria mathĩna kĩondorita marĩa makirĩte cukuru-inĩ nyingĩ na kũingĩ mathomo maya makegucia kũrũmĩrĩra mĩrigo ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ cukuru ya kwaga mĩcara kwa aruti a wĩra. Njuge thirikari ona no ĩrakĩgeririe ona gũtuĩka mbeca iria tũraheirwo 137 shillings per kid itingĩhota kukimu mahitaji ma cukuru iria twĩnacio tondũ ona makĩria cukuru cina mathirĩ makuuma January mathirĩ ma aruti a wĩra. All other people who are working for the government are being paid, but the subordinate staff in schools are not being paid. They are part and parcel of the education system. The school cannot work without the drivers, without the lab technicians, without the watchmen, without the cleaners. They need to be paid their salaries so that they can also fend for their families. Ona kũrĩ na ũritũ ũyũ, arutwo matanyihiire milioni 3 nĩo marĩkĩtie gũcoka thukuru na thirikari ĩrehoka atĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 arutwo hakuhĩ othe magũkorwo marĩ irathi-inĩ. We have agreed that we look at the matrix of how we are placing our children so that we address the question of proximity for those who are day scholars. We address the question of capacity for those who are boarders and make sure that the comfort and the progression and the settling of our learners is the primary driver of the decisions that we are going to make. Tũngĩeterera atĩ mĩbango yothe ĩtuĩke nĩ yagĩrĩra atĩ nĩgetha thukuru ĩcokwo no kũreme atĩ tũtigĩrĩre tweka maũndũ mothe maũndũ mamwe no mũhaka mekwo tũgĩthiaga na mbere. Icigo-inĩ imwe cia Baringo kũrĩa mwandĩki mũkaru ministry ya gĩthomo ekinyĩtie arutwo marĩ na ũritũ wa gũkinyĩra cukuru ciao kumana na kwambatĩra kwa ikĩro cia maĩ iria-inĩ rĩa Baringo na kũngĩona irathi nĩ ciahumbĩkirwo nĩ maĩ ma iria. There may be 1 or 2 schools we may not relocate. We shall work with our non-state actors and ourselves to get tents for them to learn from, because it may be easier for them to do that than relocating them to a new environment. Kaunti-inĩ ya Baringo arutwo 3,000 nĩ ahutio nĩ mũiyũro na maumĩte cukuru-inĩ 17 iria ahutie, 12 iria cia secondary na 5 cia mũthingi. Schools in Budalangi, schools in South Nyanza which were affected by the rising Lake Victoria, schools in Elgeyo Marakwet which were swept away by flooding, schools in Baringo, 1 or 2 schools in Lake Turkana and Lake Naivasha. We shall for sure ensure that our children are comfortable in schools which are nearer to where they stay. Igũrũ rĩa ihinda iritũ rĩrĩa rĩrigicĩirie cukuru, thirikari ĩthing'ĩrĩirie gũtirĩ mũrutwo ũbatiĩ kũingatĩrwo bithi rĩrĩ cukuru imwe iraremwo gũkinyũkia ikinya kumana na mũrigo ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.